Kiroho kuma kauntini ya Mombasa ni mamenereirie miario ya President William Ruto makianekana muingi-ini na atongoria a mung'ethaniro makiuga ni aranyihia gitio gia giturwa giake. Atongoria ya marathie na mbere na kuga atongoria ni mabatie guthima miaria yao na metheme gucokaniria na marakara, makiuga ihinda riri bururi werekeire ithurano-ini nene ni nginyagia atongoria magie na wigiririki wa miario. Maranirie na mwandiki witu wa mohoro mwena wa Mombasa thutha wa giikaro na andiki a mohoro. Thengio muno na ngatho nyingi ni ndirakwamukira na njira njega ndi guku mwena wa Gicua-ini kaunti ya Mombasa, na kuria tugikorwo tukiaraniria na amwe a atongoria a makanitha aria makiuma na giikaro na andiki a mohoro makimenereria iguru rigie miario ya atongoria aria tukoretwo tukiona magicokaniria guku bururi-ini. Gwenda tunyitanire na amwe ao nigetha magitwire amaruiga ati iguru rigie miario no ya atongoria aria tukoretwo tukiona magicokaniria guku bururi-ini. Maretwa makwa ni Bishop Dr. Stanley Michuki na nie kana mwenegiti wa makanitha ma Pentecostals maria meandikithĩtie thĩinĩ wa Kenya National Congress of Pentecostal Churches thĩinĩ wa Kenya. Mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ mũng'ethanĩro na president nĩ mĩario tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩario thĩinĩ wa bũrũri, tondu maundu maya ma bururi ti personal, ana angĩkorwo ni personal opposition kana mũng'ethanĩro yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩaria na ũrĩa ũmũhĩtĩirie, nake mũnene wa bururi aria na mũndũ ũrĩa ũmũhĩtĩirie. No twakinya maundu ma bururi twarie ũhoro wa gũthiĩ na mbere na harĩa tũtathiĩte na mbere, no hatirĩ bata wa kũrumana na kwaria maundu personal. Maundu macio nĩ marauma nja ya bururi, tondu bururi na horo wa timia na horo wa ki horo ucio ndikuona turarehe mbica njega, and especially gwi ciana citu iria nini ciaigua atongoria bururi aria twihokete makiaria ndeto ciina thoni. Kweli horo ucio ndugikorwo ri mwega. Haritwa njitagwo Bishop Dr. Paul Mwaura wa Director wa Congress of Pentecostal Churches and Ministry Gicua-ini. Mahana ta atongoria ni magĩrĩirwo nĩ kũbara muno matikae gucokia mena marakara na mathuguta maingĩ, tondu tutirona gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩgũtũma makorwo mena mathuguta maingĩ. Nĩ ithuĩ maracirĩra na ithuĩ tũtirĩ na mathuguta macio. Koguo no njũrie president witũ tũmwendete na niwe wĩ hau rĩu gĩtĩ-inĩ, agerie ũhoro wa kũnyihia marakara na ndagacokie na marakara, tondu nĩeroreirwo nĩ andũ aingĩ na no athukie maundu maingĩ na ngoro nyingĩ iria cietereire amahingĩrie irĩkanĩro iria arĩkanĩire. Ena wĩra ahetwo, Gachagua ndarĩ wĩra ahetwo nĩ Kenyans, nowe ena wĩra ahetwo. Koguo no njũrie manyihanyihie mĩario ĩyo ya kũrumana, ĩnyihe piũ, matige kũrumana, marutĩre bũrũri wĩra. Thengio muno na ngatho nyingi ni miario ya atongoria makanitha kuma guku kaunti ino ya Mombasa, na maragithii na mbere na kuruta ritana kuri atongoria ngathi ciothe matigirire ni mathima miario yao matanagiaria mbere ya muingi. Thengio gucokia mwaro na kuri studio andu-ini ha Inooro TV kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombasa. Njitagwo Francis Madi. Na turia ici cia